No problem. Aya, turugamei. Naomba tusimame tukaribize gavana. Tayari gavana ameingia. Gavana tunampenda Kimani Wamatangi.
Wapi makofi ya mheshimiwa wetu Father George? Basi kabla tuende, wacha nipatie mchungaji Getha atuhingurire. Karibu. Asante sana, naitwa Pastor Waweru. Nataka tu tukae kama tumesimama tafadhali, katohoa iturugamite au tukurugamite. Geto Pastor Waweru ndungataga na kanitha wi Hakamangu witagwo wana GCC, na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu gavana andika nginya atungatiri. Nie ni nyandikitwo ni wa matangi ndigakegie acirika muno ngimetia sadaka kana ti hega. Reka ituhoe. Mwathani Ngai ithe witu thiini wa ritwa ria Jesu ni tugucokeria ngatho na twatia ritwa ria ku itheru. Ni wega Mwathani ni tondu woguo ugomithanetie andu aya aku kiharo-ini giki, ni tondu tu wa wendo uria mendete gavana witu Kimani wa Matangi naguo, kuona ati ti othe mokete kugira basari, no mokete ni tondu wa wendo urikete thiini wa ngoro ciao, nigetha moke makenerere kuona mutongoria witu gavana witu Kimani wa Matangi ni tondu wa maundu maria atwikeire mega. Twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa ihinda riri ndagika iria tukuthira thiini wa kiharo giki Ngai, na maundu maria tugwika tutongorio na tureithio niwe. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni tondu ona gavana guka haha ni gututia na gutia andu aguku nachu. Mwathani amukira ngumo na ugoci, twagikuhoya atiriri gitagira ndungata yaku gavana witu, ni turamenya bara ni nene, mauru no maingi, no we Mwathani kuria guothe kwina maroho mothamaki wa daimono ni we mugitagira. Ona riu twamuhoera tono turamuhoera Ngai uthi na mbere kumwikira maundu manene, thi na mbere na kumugitagira ona kumumenyagirira. Thakame ya Jesu Kristo niyo twahoya iguru gie muturire wake hamwe na family yake na maundu make mothe. Ona githi na mbere gutungatira kauti ino itu ya Kiambu, twamenengera na moko-ini maku Mwathani, na twamuhotha moko-ini maku Ngai. Uria wothe areka atongoregio ni hinya no hoti wa ritwa riaku Mwathani. Kuria guothe arathi na nduma ona agathi no theri ni tondu wa wira wa kauti ya Kiambu Mwathani umugitagire. Na andu aya othe matikana hubo ne roho muru wa saitani wa woiru, no ureke Jehova Ngai makanyitagirira gavana witu na mahoya, na kuria guothe mathie makagwetaga o maundu mothe mega. Ni wega Jehova Ngai wa matuine ni tondu wa wira uria urutitwo ni gavana witu. Ni tuonete agiaka macukuru, ni tuonete ciana citu ona ni iraria wega, na tukona nginya maendereo maria maigite thiini wa bururi uyu, ona thibitari no irathi na mbere na gwakwo. Kigitagire gavana murathimage no mutungatagire. Ni wendo munene ona kwirutira guka kurehera andu aya ceki cia basari. Mwathani thi na mbere na kumurathima na kumwika maundu mega. Tugigithi na mbere twenengera na moko-ini maku Mwathani uturathime no tuonekere. Mundu wothe ukete thiini wa ikaro giki Ngai ni twamuhoera na akiagie na wendo wa gucokagiria gavana ngatho ni undu maundu maria aratwikira mega nginya ma ciana citu, kuona ni ari na wendo munene wa ciana citu ithome. Twigucokeria ngatho na twagutia muno ni tondu wi Ngai mwega. Twihotha moko-ini matheru ma Jesu Kristo twitikiti Mwathani ni watuigua thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai murio, Ngai roho mutheru. Ndahoningira gucokeria ngatho. Amen. Tutikihurira mutungatiri rui tucoke tuikare thi tuikare ithi tucoke tukaribice gavana. Githe mutiakena ni gavana guka na mheshimiwa. Nimeona tuko na DS, tuko na wale viongozi wengine wote wametoka kaunti ya Kiambu. Mwiridi tukaribice gavana. Mwisawa ithe tumutiramenya uria tureka kaunti uria turathie na tureka na wendo maita matatu ria kana koiga no wa niki tano tena neguo tukuga no wa Matangi no wa Matangi no wa Matangi tano tena nyone uri ogwika wega no anyita no rore ngundi ndukaguthe mundu kana umeikie kanua ka mundu uthikahora ni ugi haha no core ni wega guo 1 2 3 ndirenda mucokere tondu he mundu ngwenda gwita haria ndoneka wega no ni ngumwita uri mwiridi tuge na hinya ni wega guo 1 2 3 ni ndona ni mweka wega inyuothe riu ni ndarigwo gwitau tondu ona ni ndarigwo ithe ti wega guo. Undu uria ungi ndenda kunengera tukwenda gukaribisha gavana muno ni tondu wa guka. Tuko na mheshimiwa Father George, tuko na DS, tuko na majority leader, tuko na all the MCAs ni tondu wa guka. Tuko na municipal manager, tuko na waziri Newton, tuko na chief Nikoroi nimemwona pale, na MCAs all the Kiambu ni ndamona. Njuririe atiriri ni wega kuria ithe mutiramenya wira wa gavana ona no problem.
Aya, turugamei. Naomba tusimame tukaribize gavana. Tayari gavana ameingia. Gavana tunampenda Kimani Wamatangi. Nobody
Wapi makofi ya gavana wetu? Wapi makofi ya mheshimiwa wetu Father George? Basi kabla tuendelee, acha nipatie mchungaji Getha atuhingurire. Karibu. Asante sana, naitwa Pastor Waweru. Nataka tu tukae kama tumesimama tafadhali, katoho iturugamite au tukurugamite. Geto Pastor Waweru ndungataga na kanitha wi ha Kamangu witagwo wa GCC, na ni gacokeria Ngai ngatho ni tondu gavana andika nginya atungatiri. Nie ni nyandikitwo no amatangi ndigakegia acirika muno ngimetia sadaka kana ti hega. Reke ituhoe. Mwathani Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũgũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũguo ũgũmithanĩtie andũ aya aku kĩharo-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ tu wa wendo ũrĩa mendete gavana witũ Kĩmani Wamatangi naguo, kuona atĩ ti othe mokĩte kũgĩra basarĩ, no mokĩte nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ wa ngoro ciao, nĩgetha moke makenerere kuona mũtongoria witũ gavana witũ Kĩmani Wamatangi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire mega. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, ndagĩka iria tũkũhũthĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ Ngai, na maũndũ marĩa tũgwĩka tũtongorio na tũrĩithio niwe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona gavana gũka haha nĩ gũtũtĩa na gũtĩa andũ a gũkũ Nachu. Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci, twagĩkũhoya atĩrĩrĩ, gitagĩra ndungata yaku gavana witũ. Nĩ tũramenya mbara nĩ nene, maũru no maingĩ, no we Mwathani kũrĩa guothe kwĩna maroho mothamaki wa ndaimono nĩwe mũgitagĩra. Ona rĩu twamũhoera to no tũramũhoera Ngai ũthiĩ na mbere na kũmwĩkĩra maũndũ manene, thiĩ na mbere na kũmũgitagĩra ona kũmũmenyagĩrĩra. Thakame ya Jesũ Kristo nĩyo twahoya igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre wake hamwe na bamĩrĩ yake na maũndũ make mothe. Ona gĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra kaũntĩ ĩno itũ ya Kiambu, twamĩnengera na moko-inĩ maku Mwathani, na twamũhotha moko-inĩ maku Ngai. Ũrĩa wothe areka atongoragio nĩ hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Kũrĩa guothe arathiĩ na nduma ona agathi na ũtheri, nĩ tondũ wa wĩra wa kaũntĩ ya Kiambu, Mwathani ũmũgitagĩre. Nao andũ aya othe matikanahumbwo nĩ roho mũru wa Saitani wa wũiru, no ũreke Jehova Ngai makanyitagĩrĩra gavana witũ na mahoya, na kũrĩa guothe mathiĩ makagwetaga o maũndũ mothe mega. Nĩ wega Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gavana witũ. Nĩ tuonete agĩaka macukuru, nĩ tuonete ciana citũ ona nĩ irarĩa wega, na tũkona nginya maendereo marĩa maingĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona thibitarĩ no irathiĩ na mbere na gwakwo. Kĩgitagĩre gavana, mũrathimage no mũtungatagĩre. Nĩ wendo mũnene ona kwĩrutĩra gũka kũrehera andũ aya ceki cia basarĩ. Mwathani thiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega. Tũgĩgĩthiĩ na mbere twenengera na moko-inĩ maku Mwathani, ũtũrathime na ũtuonekere. Mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Ngai nĩ twamũhoera nake agĩe na wendo wa gũcokagĩria gavana ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa aratwĩkĩra mega nginya ma ciana citũ, kuona nĩ arĩ na wendo mũnene wa ciana citũ ithome. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twĩhotha moko-inĩ matheru ma Jesũ Kristo, twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ watũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ndahoningĩra gũcokeria ngatho. Amen. Tũtikĩhũrĩra mũtungatĩri rũĩ, tũcoke tũikare thĩ, tũikare ithĩ, tũcoke tũkaribice gavana. Githe mũtiakena ni gavana gũka na mheshimiwa. Nimeona tuko na DS, tuko na wale viongozi wengine wote wametoka kaunti ya Kiambu. Mwiridi tukaribice gavana, mwisawa ithuĩ mũtiramenya ũrĩa tũreka kaunti ũrĩa tũrathiĩ na tũreka na wendo. Maita matatũ rĩa kana ũkoiga no wa nĩkĩ tano tena nĩguo tũkuga no wa Matangi, no wa Matangi, no wa Matangi tano tena. Nyone ũrĩa ũgwĩka wega no anyita na ũrore ngundi ndũkagũthe mũndũ kana ũmĩikie kanua ka mũndũ, ũthikahora nĩ ũgĩ haha na ũcore. Nĩ wega ũguo. 1 2 3. Ndĩrenda mũcokere tondũ he mũndũ ngwendaga gwĩta harĩa ndoneka wega no nĩ ngũmwĩta oro rĩu. Mwĩrĩndĩ tuge na hinya. Nĩ wega ũguo. 1 2 3. Nĩ ndona nĩ mweka wega inyuothe. Rĩu nĩ ndarigwo gwĩtaũ tondũ ona niĩ nĩ ndarigwo. Ithe ti wega ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kũnengera tũkwenda gũkaribisha gavana mũno nĩ tondũ wa gũka. Tuko na mheshimiwa Father George, tuko na DS, tuko na majority leader, tuko na all the MCAs. Nĩ tondũ wa gũka. Tuko na municipal manager, tuko na waziri Newton, tuko na chief Nikoroi nimemwona pale, na MCAs othe a Kiambu nĩ ndamona. Njũririe atĩrĩrĩ, nĩ wega kũria, ithe mũtiramenya wĩra wa gavana ona